The mind of Cucu wa Gĩkandu is working very well. Yes. And continuing to work very well. Yes. And to work more and more and more. Yes. Yeah. Ndĩkuo Ũrakana mwaki wa bururu. Ndĩrakana wa bururu rĩu. Eh. Ti wa red. Eh. Aca, blue in color. And that is what I'm going to do. And that is your nature. That is my nature. Yes. I know God is going to help me. Niĩ ona itarakĩona tarĩ we. Nĩ niĩ ũ. Nĩwe. Ndĩrarĩ Amerika. Ndĩrarĩ Amerika nĩ gũka ndĩrokire. Eh. Ndĩrakĩrwo rĩu niĩ nĩ ngũkĩhandwo magego. Ehe. No reke tũkĩgathĩrĩrie Kũrĩa na magego merũ. Rĩu no ndĩrageria o hanini kwambĩrĩria kamũcere kĩ nĩgetha rĩu mathiĩ makĩmenyerete biũ. Eh. Kĩ? Tairũ nĩ njĩkĩre. Eh. Icicio nĩ njĩkĩre. Mhm. Nĩ rangi ũrahakwo. Ceiling nĩ wagĩciona. Eh. Gũkũ igũrũ. Eh. Rĩu no rangi ũrahakwo. Eh. Ũhoro ũke ũgĩũka complete. Eh, no nginya cibaire tũmĩone ndi. Nĩ mũkũmĩona. Nĩakĩrĩ ona niĩ ndirĩ ndamuona. Haya, good morning. Morning to you. How have you been? I'm quite well, thank you. I have really missed you. I know. Yes. The same case to me. You have been missing me. Yeah. Okay, how have you been? I'm quite okay. You're quite okay. Mm. How are things going? Things are going very well. Okay. You see, I am now preparing for the mafoodies here. Eh. Yes. To drink. Nĩkĩrabarugĩra? Gacai mani. Eh. Mm. Mabundi no maragĩka atĩa? Mabundi rĩ. Eh. Thaa ici nĩ rangi marahaka. Mhm. Rĩu kũu nĩ kũnyorokio kũnyorokio. Kũhane ta kwa ona ndikĩũĩ. Kũrĩhanaga atĩa rĩu kũu? Uu, kaũragĩthaka. Eh. Nĩ gatũĩ gaka. Gaka rĩ, nĩ kanyamũ ka microphone ĩno. Oh. Ĩni. Eh, okay, kaĩ ngĩũĩ niĩ. Rĩu maũndũ maya ndũgũgĩthiĩ ũkĩmenyaga. Rĩu ngũthiĩ menyete. Rĩu maũndũ maya mothe rĩ, maũndũ maya mothe ona tũrenda rĩu ũtuĩke ndĩrĩa kũrĩ nĩ ndĩrenda ũtuĩke mũtangathi. Ĩĩ nĩ ngũtuĩka. Na tũgĩka example harĩa ya gũtangatha. Na nĩguo gũgũthiĩ. Na rĩu rĩ, akĩrĩ guo tũrenda ũtuĩke. Rĩu akĩrĩ guo na niĩ ndĩrenda. Rĩu rĩ, Nĩgetha ta mũgeithie mwĩroreri harĩa ũcoke mũnyi ta tua wĩ studio mũgeithie ũgeni. Ngakĩona kanyamũ mwĩroreri wakwa ta tua rĩu cũcũ e studio agĩtangatha. Ĩĩ, mũgeithie mũtangathe. Mwĩroreri wakwa nĩ ndakũgeithia na ngeithi cia ũgĩkũyũ tondũ ngĩrĩ mũgĩkũyũ na ndirona handũ ngũcenjia ũgĩkũyũ wakwa although gũtikĩrĩ na ũbaguzi wa ũkabira Ĩĩ. nĩ tondũ mũtongoria witũ ndakĩrĩ ũritũ. Hau tũtiragũagũa. Rĩu rĩ. Ũgĩ wa Karanja ona ũngĩgeria kũhĩngĩca ndingĩhĩngĩcĩka. Ndũroka mwena wa thirikari, niĩ ndĩrenda ũke mwena wa thirikari. Ndingĩtĩkĩra. Ĩĩ. No way please. So you cannot come to the side of the government? I can't come to the side of the government. So you are in Ruto. I am in Karĩ Ruto. kĩ Ruto akũheire I am mũndũ in ũyũ? Ruto's party. Karĩ kĩ Ruto akũheire? Do you know, nĩ ũramenya nyamũ cianyu nĩ iragũire BBY iria mwĩtaga BBY. Iria nguka chini. Yagwa waiguire atĩa? Waigua Ah, waiguire gũkena atĩa? na kũrũhia. Wekire atĩa gũkũ? Gũkena na kũrũhia. Wakenaga atĩa? Ndakenaga gũkũ nginya ngaina ti. Ndainaga ma. Wainaga rwĩmbo rũrĩkũ? Gũkũ, Eh. gũkũ. Eh. Nĩ ũrĩa tũrathimĩtwo. Ĩĩ. Ĩni. Koguo nĩ wakenirio nĩ majaji. Ĩ, ĩ, ĩ. Na makĩrũmĩrĩire sheria ũrĩa ĩhana. No nĩ we no waigĩte ũhoro ũcio. Niĩ ndakiugĩte ona harĩa kabere nĩ kũrĩa matamenyete nĩ Nĩkĩ ndaugaga. maregete gũthikĩrĩria cũcũ wa BBI? Maregete gũthikĩrĩria no macokire kuona atĩ I am the right way. Ndĩ on the right way. I was on the right way. Ĩĩ. Mm. Ndũkĩmera mathikagĩrĩrie cũcũ wa Ĩĩ nĩ mathikagĩrĩrie cũcũ wa Gĩkandu. Mhm. Ĩĩ tondũ ona no marĩkĩnjoyaga ngĩaria kũrĩa na ngagĩikia handũ ndĩronirio. Ĩĩ. Hetagwo atĩa? Ĩtagwo YouTube. Ĩĩ YouTube ya cũcũ wa Gĩkandu. Meroragĩre cũcũ wa Gĩkandu thĩinĩ wa YouTube channel. Gũtirĩ ũndũ channel. ĩtagwo channel. YouTube channel. Ĩĩ. Ĩĩ rĩu mandorage hau cũcũ wa Gĩkandu. O ũguo tu ĩyo nĩyo title. Ĩyo nĩyo title na ndũragũagũa. Na ndiragũagũa ndĩrenda gũthiĩ na mbere. Mm. Nĩgetha rĩu njĩtagwo kũrĩa kameme-inĩ, inoro-inĩ, mĩgũnda-inĩ ndĩmatangathagĩre ũndũ ũcio. Ndĩmatangathagĩra ĩ. Akorwo nĩ Ũrĩmatangathagĩra kwendia atĩa? mũgũnda rĩ. Ĩĩ. Ĩni tũkauga mũgũnda wĩ hana, Ĩĩ. tũrendia mbeca cigana na, Ĩĩ. mirioni ngiri igana, ĩ ndũĩ nĩ ngagĩkorwo ngĩmenya mbei. Ĩĩ. Hĩndĩ ĩyo ndigakĩhota kugĩrĩria. Ehe. Ĩni na kuga kũrathiĩ na. Ĩĩ. Akorwo twathiĩ nakũ, Ĩĩ. nĩ mĩtu-inĩ, nĩ soda-inĩ, nĩ nakũ. I can work each and everywhere. Wĩra mũndũ wĩra wĩra akũhe harĩa. Ĩ mũndũ wĩna wĩra wa gũtangathĩra ta nĩahe niĩ ndĩmũtangathagĩre. Na nĩgetha niĩ na niĩ ngakĩona kanyamũ ngakĩhũna nda. Ĩĩ. Ĩni tondũ So- ndingĩgĩkũtangathĩra burĩ. Kĩmere arĩa gĩthũngũ, kĩrĩa mataraigua gĩkũ maigue gĩthũngũ. I want you to help me and give me a work of what? Twĩtaga atĩa na Gũtangatha. Gĩthũngũ? Kutangaza maneno. Presenting. Presenting. Advert. I want to be an advertiser. An advertiser. You are right. I want to be an advertiser. I will always like to advertise things. And if anybody or he or she gives me a job, I can do it. You can and do I'm it. Ready to do. And no we can make it. And we can make it. And I'm ready to do. And I'm ready to make. Urakana mwaki wa bururu. Ndirakana wa bururu riu. Ti wa red. Asa bururu in color. And that is what I'm going to do. And that is your nature. That is my nature. Yes. I know God is going to help me. Mwiroreri wakwa iko nduramenya we have a new shosho wa Gikandu. Araria githungu kirakana gwakana mwaki. Kaĩ ũrathomire handũ nawe? Kana ũkoragwo na kĩo? Nĩ ngĩkoragwo mũtwe. Gũkũ memory mind. Memory mind working. Yes. So the mind of Shosho wa Gikandu is working very well. The mind of Shosho wa Gikandu is working very well. Yes. And they're continuing to work very well. Yes. And to work more and more and more. Yes. Yeah. Shosho wa Gikandu now. I'm 45. Niĩ ona itarakĩona tarĩ we. Nĩ niĩ. Nĩwe? Ndĩrarĩ America. Ndĩrarĩ America nĩ gũka ndĩrokire. Ndĩrakĩrwo rĩu niĩ nĩ ngũkĩhandwo magego. No reke tũkĩgathĩrĩrie mwĩkĩri wa magego. Arĩa marekĩrie magego nĩ a? Nĩ Moses Kanyira na ndagĩtarĩ Ruth. Nĩo marandutĩire wĩra ũyũ mwega ũyũ. Ĩreĩta Dental Smile Clinic. Dental Smile. Dental Smile. Ũyũ nĩ cũcũ wĩna magego? Nĩ wokire. Ahana karũthi gathatũ. How do I look like? Ta you hey, hey, yeah, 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 yeah. Teka njore rĩngĩ. Rĩu ndona we rĩu wĩ mori mori. Rĩu rĩu thaa ici rora thaa ici. Mwarĩ na gacari. Ĩ twarĩ na gacari. Gacari kaigire atĩa? Gacari rĩu twagũgĩũka kwĩrorera kũu gagĩcekagwo check up. Ona niĩ ndĩrĩthiaga check up. Gakĩrorwo nĩ ndagĩtarĩ Ruthu ũrĩa magego maikarĩte. Kuma wekĩrwo magego rĩu ũraigua hana atĩa rĩu? Rĩu ndĩraigua ndĩ comfortable. Tondũ rĩu ndakĩrua gatheri nĩ ndĩkĩrĩaga. Na kanyama. Na kanyama. Agagĩthaka. We ũrona nĩ wĩhonete mbica ũkahũra mbica ũkoyona? Ngĩhũrĩte mbica no ngahũrirwo njikĩrio nĩgetha ngĩonie andũ. Ndĩmacĩĩre mone cũcũ ena magego. Ũcenjetie thi. Ona ũthiũ wagĩcenjia thi. Ndĩ smart. Ũkĩrĩ smart ũru mũno. Ndĩ ngaro rĩu. Rĩu wĩ ngaro. Agagĩthaka man. Ũyũ nĩwe Ngai. Reke tũcokerie andũ acio ngatho nene mũno. Mr. Moses Kanyira na ndagĩtarĩ Ruthu nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa kũnjĩkĩrĩria magego. Andũ acio na mabatiĩ kũheo gĩtĩo kĩrĩa kĩagĩrĩire nĩ tondũ nĩ a bata kũnjĩciria. Reke tũmere nĩ tũkwenda kũmũcokeria ngatho cia mwanya mũno tondũ wa kũrũgama na Shosh. Shosh is very happy. Na rĩu thaa ici magego make me sawa na hena andũ rĩrĩ kwĩna andũ twetereire tũhingũre nyũmba ĩno kwĩna andũ maranjĩrire nĩ mekwenda gũkũrehera tũindo megwĩkĩra itĩ kũu ũguo nĩgetha nyũmba ĩno ĩtuĩke ya gũthakara. Ngagĩkena atĩa ma meha Rĩu rĩ nĩ tũkwaria na mheshimiwa Ndĩndĩ Nyoro nake. Nĩ tũkwaria nake. Nĩ mwanake witũ ũcio. Na nĩ ũkĩ ũcio rĩu nĩwe tũrakĩra. Harĩa agakuĩra ũcio nĩho ngakuĩra mena Ruto. We ndũracenjia? Ti thiri. Aca. Ona ningĩ rũgama MP ndũngĩthura? Ndingĩgũthura. Reke ndigakũhenie. Reke ndigakũhenie ngwĩre ma atĩ no ũrũgame MP ngũthure. Niĩ ndĩ wa Ndĩndĩ Nyoro na William Ruto. Ma MC we ndiũĩ tondũ ndikĩrĩ na wĩra wao ndikĩmoĩ. Na ndikĩũĩ. Na ningĩ ndĩraregeria atĩ maheo mbeca. Maraheirwo mũndũ mirioni ĩmwe kana igĩrĩ igĩrĩ. Ma MC maraheirwo mirioni igĩrĩ igĩrĩ. Rĩu MC ũrarĩ ho rĩ kahũra mbica ũkĩmũcokia arĩte mirioni igĩrĩ cia thirikari. Wanjikũ agatuĩka nĩwe watigwo ahinyĩrĩrĩkĩte biũ. Ta mere na gĩthũngũ ũguo ta mere. Ndĩmere atĩa? Ũmere ma MC nĩ maratwĩtĩirie mũno. MC did very bad because of eating 2 million of Wanjikũ's. Those money was for Wanjikũ to be given here. Rĩu ona ndĩrakĩũria kaĩ tũkinyirie mĩaka 60 na mũndũ ndarakĩona ũteithio wa thirikari. Handũ ha gũteithio no kũhinyĩrĩrio. No kũhinyĩrĩrio. Nĩ tondũ ũteithio rĩ nĩwona mbeca iria tũngĩraheirwo iraheirwo ma MCA. Mirioni igĩrĩ igĩrĩ. Koguo urenda kuo ma MCA nio mararire mbeca cia andu akuru. Mararĩire mirioni. Ĩni ona akorwo rĩu matarakĩheo mbeca ũrĩa maraheagwo tene. Ũraigua nĩ metĩrwo magetĩrwo 4,000 mena mĩeri ta 5. Icio ingĩ mĩeri ĩyo ĩngĩ ya gĩtikũ. Koguo ma MCA othe nĩ makainũka. Ah, mũndũ ũrarĩ gĩtĩ-inĩ ndangĩcokio nĩ mũndũ. No hawe tũgũcokia wĩtagwo Kamote na haha rũgongo. Tondũ Kamote ona akorwo ti niĩ ndĩmũthuraga rĩ, mũthuri ũcio nĩ wa bata. Ndĩrarwarĩte haha ngĩkua na kwĩna MCA wa Gĩkandu. Handũ wa Gĩkandu oke andeithie ndĩrateithio nĩ wa Mũkangu. Nĩ tondũ rĩrĩ nĩ mũndũ wa tha. Rĩu ũcio nero marĩe rĩ, ndangĩaregire kũrĩa no nĩ araririkana wĩra wake. Mũthuri ũcio ateithagia warutia Gĩkandu mũico nginya kĩa Wanjikũ na ndathurĩtwo gũkũ ndathuraga. Ona andũ aingĩ maraugaga no magarũre mĩtĩ nĩ ũndũ wake. Etagwo Kamote. Okay, take tuone harĩa nyũmba ĩkinyĩte. Ndĩmwendete mũno. Kũrĩa na magego meru. Rĩu no ndĩragerio hanini kwambĩrĩria kamũcere kĩ nĩgetha rĩu mathiĩ makĩmenyerete biũ. Koguo nĩ ũrakĩtarĩria ũrĩa magĩthondekagwo na ũrĩa magĩikaraga. Ndawa ngĩrĩ nayo ya kũmathambia ndaheirwo. Niĩ nyũmba na kanyamũ karĩa wĩkagĩra ihiga gakagamba bu. Ndaheirwo nĩ Dr. Ruth. Dr. Ruth anga nĩ aragũkenirie mũno. Nĩ arangenirie mũno niĩ na nyamũ ĩyo yake ona nĩ ndĩrenda ĩkũre biũ. Nĩ Ngai. Dental smile. Rĩu rĩ nĩ twakĩona nyũmba gũkũ no ĩragĩthondekwo. Nyũmba gũkũ ĩ mbere. Rĩu rĩ tũke o haha. Haha tũikaraga rĩ. Haha tũikaraga rĩ. Rĩu nĩwona rĩu haha nĩ hathondeke wega. Haha nĩ hathondeke wega. Haha nĩ hega biũ. Na rĩu rĩ no nginya tairo nĩ ĩkĩrĩtwo na kĩ na kĩ. Tairo nĩ njĩkĩre. Icicio nĩ njĩkĩre. Nĩ rangi ũrahakwo. Tĩri nĩ wagĩciona gũkũ igũrũ. Rĩu no rangi ũrahakwo. Ũhoro ũke ũgĩũka complete. Rĩu tũtigĩtie mũthenya ũka kũhingũra. Rĩu mũthenya wa kũhingũra nĩ inyuĩ mũkanjĩra mwĩna andũ. Nĩ tũgũbanga. Nĩ inyuĩ ene ũhoro ũcio. Na nĩ ngũmwarĩria na nĩ njũĩ by tũkĩrĩkĩrĩria rĩ nĩ tũgũka gũbanga maũndũ macio mothe nĩgetha tũhingũrĩre. Nĩ ndĩraigua kamũhwe. Kĩhingo no nginya gĩgakorwo gĩ gĩake. Nĩgetha maũndũ mothe moke tũgoka tũrĩkĩrĩirie ũguo. Good. Ũndũ ũcio. Thank you. Nĩ mwega. Haya.